Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa makoretwo magĩtũngio mbaara cia kĩmũcii na angĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ, rĩu thibitarĩ mũnene wa KU nĩ ũrĩkĩtie kũhingũra gĩceceni kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩrigitaga Akenya arĩa matũngio mĩnyamaro ta ĩno. So Tumaini Clinic is a one-stop shop where a survivor walks in, is treated for free. If it's within 72 hours of presentation to hospital, they are given post-exposure prophylaxis for HIV. They are given emergency contraceptives. Most importantly, the clinic has been designed to uphold the dignity, the privacy, and rights of every survivor who walks through its doors. This initiative also reflects our broader commitment as KTRH to integrate specialized services within our health system, ensuring that survivors do not face fragmented or delayed care. Anyiti itemi matiganĩte makiuga kũrigita andũ arĩa mahũrĩtwo mbaara na kwahamwo kĩmwĩrĩ ti ũndũ mũhũthũ, kuona ũrabatara kũmatara na kũmahe mwĩhoko wa gũtũũra rĩngĩ, amwe makoragwo mahutĩtio nginya meciria-inĩ mao. Responding to SGBV requires more than medical treatment. It requires understanding the profound psychological wounds survivors carry. According to national surveys, about 1 in every 3 women experience physical or sexual violence in her lifetime. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũgitĩri matongoretio nĩ Yusuf Yaya kuma gĩceceni gĩa borithi gĩa Kahawa West makiuga Akenya aingĩ matũngagio mĩnyamaro ĩno kumana na ikĩro cia ũkĩa. The members are being misused because they are poor and they come here to our police station maybe seeking services. Whenever you collect an investigation, you will find that somebody is taking advantage of someone because of his economic status. So that he or she want to control the mindset of that person and abuse it. That's how GBV become not only a private family matter but also a criminal activity. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV thibitarĩ-inĩ wa KU na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.